muno tondu he maundu mangi metagwo outer courses ni kuri sexual intercourse na sexual outer course maundu maria mangi mungika matari intercourse tamacio gwaritio horo wa kumwira ciugo ucio ngi ni kuhutahutia kwi angi mathia kuria kindu gitagwo wa murambezi kuhuraga tandurumi uguo kora njamba ne thira kuria kienda na nie njugaga tondu ingi njugwa andu makirwo ni mahitia kuringana na wonu wakwa no wonu wakwa kiumbe muthuri na mutumia wi mutumia waku guti undu mutagirwo ni gukenania naguo onoko gukubidi athie kuria kindu gitagwo wa murambezi athie kuria abange wira oko ni kuhuha huda kuthini akareka kagamba agekenia vibration iyo gathi na mbere kuuguo tondu waki mundu uyu hindi arethira kuja athi handu aguthathayo wega na ko maundu macio mwiragwo kanitha-ini kwa nyuti mega ndagacoka gwaku ringi jitikiria riri inu jikarite ha nigetha njoriria andu ciuria uria he undu aigo horo wa kuhuha atutare haya kuhuha ri mundu waku mwige haha na position yaku njaga ni muthuri riu na mutumia ni ekoma ha wega ni wathi na mbere kumwarara nyondo ni ciongo njuga ciungo biu okaigurukite mukonyo wararo kidogo na woguo naguo wakinya haria kienda mubange mundu waku wega ingira ku uthaka na kuona kana urimi naki wakinya ho kahuha ukaihuria rera thiini ukacoka kahinga ndaga naguo kwa hau ukamba ukahumuka ugathi na mbere urekagia rera kidogo rekamba ukirekagia uguo vibration niyo mutumia ucio akaigua ta thama bururi uyu rera riathira ugacoka uhore ukauha ringi wa uhari rera riu riathi kuria thiini mundu aiguaga tari kuihura kindu kihurite kuria thiini kindu kiu mutumia ucio aigua na maundu maria akoragwo ethe nginobu augaga ugathi na mbere na ukihuo ukahuria rera ukahumuka ukahinga na guoko ukalikagia rera riu kahora ona mono no rekio thakambia igua mundu ucio augite mari tarana to kuigua igui mundu we no rathi ku na muhuhi wa athuri aikwa thuri we hau na bandacio kidiki jarodi na bandacio mena thina na kirae gitire kiranjiria kuya ni kirarehe mbara ringi wina cukari wina pressure na depression to nginya tutinde kuria gitukura na nyamu nire na ireire mbara uga uhere ke tuthie mandasho style gwakuri uhuhe ukahuha ona atumia ngiru mari kwira uritagwo nginya muhuhi we muhuhi ukinyete muhuhi kuisogodoa oigwa mutumia kuria athi mundu wakwa muhuhi jamu kai ko kiyetia ukatohuhe noje theka muferethi huagera ndirona riri kuri andu mekwanjia kuingira thimu-ini cia atumia okorwa kana he mundu witagwo muhuhi wata kwenda muhuhi wa muhuhi tu muhuhi tondu riri jane nyingi cia mbia wahuha ne style andu magerie tha ici tondu andu metoro na mundu agithere nake tondu ukihuha ukina kiria kuri uguo utaguthi wega muko mwe faithful muko mwe very faithful ndio mako mari hokiku ti mundu ina nyamu netwo super gonorrhea ino ya ina isaria gonare kiria gonorrhea no ya Nairobi uko ina ngoro ndugithi kuhuha mundu ucio uko wina mathia ma genital warts na maundu macio mangi ndugithi kuhuho no uko wi mundu mutheru mundu muthingu mutumia utari maundu maingi utari maundu maingi mo ukihuha na andu aitu urihuha urigwo gacumbi na gacumbi gatire bara ukahuha ukihuha rira rihura ukarekereria ringi ukiwa macio batatu ri urigwa cha jambe gaceti uri wa mutumia hura gaceti atari hura gaceti na atumia ringi matari makinya hau ha gaceti kindu gitagwo squatting no angihuho na njira njega rira rihura hutie kuria kila mahali uguo uigwa hinguria gaceti ukamuria mundu nake wa thuguma ukamwira hindi guthuguma ni kuigwa ndaiguaga ndarikia na kwi maundu ta macio mahapenaga na andu aingi atumia aingi matire makinya kindu gitagwo orgasm na aingi matire makinya nginya squatting aingi monaga tari maundu ma muthuri gukena no atumia mundu wanakinya orgasm na mundu wanakinya squatting ni maundu mangituma nginya mutumia ona muthuri wake arikana uria arahuhitwo hwai akarikia rio ikirarete uguo arora njamba uria huhaga akamirora mutumia na mekaga uguo atumia ni andu moe go program maundu na ihenya muno ungimenyera kumubangaga wega ona wakinya ho arikagia ona ihenya na akwe kahinda gahuthu uguo iyo ngwenda kumuhe solution ingi ungikorana ngi ndurahota maundu maya ucio ungi na bonyitirire niroka guthe solution aya kwanja rora kenya mukire ukahuha ukaihuria haria uguo waje ukahingana kenya mbere ngiri bagara batatu kwi mundu regetha gera hinya wa kuhuha na batara kuoya thimu yaku waikora ringi ndigwa kimuhuko giaku ti kiega kwena mundu nda kwa ciringi ngiri magana matatu rabatara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 31 account rimwikire jaza
wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay oringe we hau oguo na batara mbeca ciringi 300 na 500 na batara kuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thiku wa paybill wandike 570 31 account mikire jaza wikire 99 okay Jude mwega mwega no gawe ona ndi mwega muno we mwana ri kwa bũrũri witũ wa Kenya ndirugai riu ndagwĩta na ihenya tondu ũrĩa ũkũigĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza muno ndĩrenda gũkũhe tũbecoro tũnini tu tatuigana gũkũhe ciringi 300 Gai, niĩ reke ngwĩre niĩ kwa thaa ici rĩ kwĩ mbeca ingĩona ciĩ nini kũringana 300 nĩcio ndĩrenda gũkũnengereria hwainĩ wa ũmũthĩ na ngwĩre congratulations we nĩ mũhotani witũ Gai, thank you ikena muno asante sana thank you cietagwo Jude Wangoi nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300 ndĩreka ũguo na ihenya nĩgetha tũcoke kũhuha-inĩ nĩkĩo kĩratũmandengerie wĩ hau ũguo na nĩwenda ciringi 500 ndenda gũkũhe mbeca nĩgetha ũkorwo wĩ nacio ũrabatara kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thiku wa paybill wandike 570 31 account mikire Jaza wekire ciringi 99 wĩ hau na wĩna thĩna wa nuthu milioni either ndĩrenda kwambĩrĩria biacara kana rĩngĩ nĩ ũrabatara ukorwo gĩka ũndũ 500 ndĩ nacio haha nĩgetha ngũnengererie ũrabatara kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thiku wa paybill wandike 570 31 account mikire Jaza wekira ciringi 99 wetere ngũnengere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mbere ya ũhuhĩte amba ũingĩre kũu kwa Jaza nĩgetha ũkĩhuha ũkorwo na mĩrukĩ koguo ũbatiĩ wĩikara ũkaigua nĩ mbakia huha wega ũkũ nĩ kũnyita ready nĩ ũrĩkoraga mũndũ auhĩte nginya aturagwo nĩ ngato gũkũ nĩ ũrĩa ahuhire ũguo kũhuha nĩ solution ĩngĩ ĩmwe na nĩ ũngĩ solution ĩngĩ tondũ maũndũ maya nĩ nginya ũhoro wa mĩrĩre ũhoro wa mazoezi na ũhoro wa nginya ndawa nĩ kũrĩ treatment angĩkorwo wĩna mathĩna macio twagweta macio mothe makũremwo nĩ maũndũ ma mĩciĩ angĩkorwo nĩ njohi nao andũ makĩnyua na njĩra nene na twĩka kambĩini nene mũno ya ũhoro wa ũnyui wa njohi ciranyuo anake matirahikania makagĩa na mathĩna maingĩ mũno mandacio magakĩgwa ũrĩa tũreka tũramba gũthiĩ tũkamba kũmathikĩrĩria tũkamenya kĩndũ gĩtagwo mawoni mao social views ciao ũnyui wa njohi kana ũrĩa biũ maranyua manyua nĩkĩ na maũkuaga ũndũ ũcio na njĩra tondũ no tũhote gũciria ũhoro wa gũitaga njohi gũthiĩ kũhinga irabu ĩyo ti solution tondũ nginya hĩndĩ ya covid irabu ciahingĩtwo ciothe na andũ nĩguo manyuire njohi makĩria ũguo tũreciria kwamba kuoya mawoni tũrathiĩ na mbere na kuoya mawoni ma rebi tumenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ manyua njohi nginya ona mũirĩtu akagerwo ku ndaenda nginya ũhoro wa mũirĩtu ahikirio njohi ona njohi ũkaigua nginya mandacio make nĩ moka wega ona njohi no ona muhiki akora uguo kuna treatment kuna dawa ciku waje kwa beta health dawa njega muno cia gutigira mandacio ni moka wega ukoro cio wakuringira ihenya ni oka wega ukoro cio athindakirwo timu karungo ni oka wega ukoro cio mena ma infection macio to no ikora ndonge magira ma infection majira yo ciari kurutaga discharge gutuo ni mugongo na atumia ingi ungirora na matura bakwira ndagitari ni tondu raigua mandacio makwa ni mathire thi no ni tondu wa infections kwa ngima igua nginya ruo na no wega muthuri wi hau understand mutumia waku augaga mburi amiugaga atia nĩ mbu ĩrĩkũ ya ikero na nĩrĩkũ ya maithori tondũ kwĩ atumia maugaga mbu nyingĩ mũno hĩndĩ ya mandacio kaire makomwo nao no ũrakora nĩ ruo angĩ nĩ ruo nginya maiguaga ndagĩtarĩ nĩ ndĩraigua ruo twakomana mũthuri wakwa na ingĩria nginya kũmwĩra atige nĩguo athiaga na mbere makĩria no nyamũ mũtumia nawe rĩ ndũramwĩra nĩ ruo ũraigua no ũmenye mũthuri ũngiugĩrĩria eciragia nĩ hĩndĩ abangĩte wĩra na njĩra njega nake akahũrĩrĩria ũguo nĩ wega communication ĩkorwo ĩho mũthuri amenye mũtumia wake angĩkorwo mũtumia wĩna ruo ũraigua angĩkorwo wĩna ona wĩra discomfort ciothe ũrakĩigua thuone ndagĩtarĩ ũthimwo kiriniki ĩrĩa hakuhĩ na ndagĩtarĩ hakuhĩ nawe mũndũ atigĩre nĩ athimwo ũhoro wa infection yũke wega na mandacio tigĩre moka wega mũno ũguo solution ciĩkuo na mũndũ agĩciria kiriniki cia Better Health tũkorwo twetha ũkayore hau nĩho headquarters cia Better Health cikoragwo tũkorwo na kiriniki gĩthũragia 45 tũrĩngĩ Thika Thika twĩna branch njerũ harĩa Thika ĩtagwo Uhuru Street hakuhĩ na mũkawa ĩtagwo Rwambogo nyũmba ĩtagwo Frame 3 Mwiga tũngĩũka mathĩna mau nĩ megũthira solution angĩkorwo wĩ mũndũrũme mandacio nĩ mathire thĩ kũrĩkia na ihenya kwaga ciana maũndũ macio mothe ma mwĩrĩ kiriniki cia Better Health ucio niguo wĩra ndutĩte kahinda karĩa kanene ona ngĩigua ngĩtwo ũhoro wa mandacio kana ngĩtwo ngĩcwa mandacio ndarikana tukĩambĩrĩria campaign ya mandacio gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wa mandacio mbere ya andũ maragio mehithĩte andũ maragia me kũndũ tũrungu bĩinĩ matakwenda kwaria no kuma campaign yo ndamenyita matũguo nginya WHO nĩ ya classify
uhoro wa low libido as a disease no yo ni ari kabini twekaga nene to twendaga murimu wa mandashu kana thina wa mandashu uclassify ta mirimu iri ingi ti mundu ena arthritis maundu makare maharorwo ungi wina cukari ni kuri muthenya wa diabetic day ni kuri wa hypertension day ni kuri wa twikiro nginya wa low libido ni wa world libido day tukaragia muthenya ucio tukaragia na muthenya ucio kwa muthenya wa mutamurano wandeshe uri ko wa valentine turagia uhoro wa mandashu muthenya wa valentine nigetha andu makawaragiriria makera na muthenya wa gutamurana ni valentine andu magatamurana wega nigetha mundu tugashare experience tuka haha tutie kuhithana ku tukuga tu perfect tutire perfect ukauge ni reke ngwire kwaja ndi munogu ni thia kamwe gacunga ugwa ni ndi muriu ni ndi muriu niguo hotaga ingia kunywa njohi ndihotaga ona hanini ungiga kwira ni ndathika meji kana nja ku ni hotaga go perform no ndoka mucie ndihotaga ona ki tukahota ku discuss maundu macio nigetha mundu ucio wethikite haria mucie atie gwiciria ni kundu gwake woike bururi wake woike hinde turashare experience teyo ni tukoragwo tukihe hope andu aingi muno murakuga uwa ndigora wode woike nake mutumia ucio wiciritie enda gute muthuru wake tondu ena karungo kana tondu ndahota go perform kanji kuga uguo to wakwa we karungo ukageria kuthikiriria atiri ucio me karungo no mekaga atia mucio okone ko uhari mugathimo wake uhai to fatari mucio uthie na mbere okone to ucio ngi mandasho make mathiete thi maundu macio tumaciage na ungirora maundu macio mangiario ona thaa icio ngithina muthuru waku kana mutumia waku mwandi ku discuss maundu macio okone ta Hawaii akwire he na Hawaii tondu ni ndarakara ndunangenia wathire kamwana ni warikire ihenya muno ukamuria mundu wako wenda tuigana wendaga ndagika cigana ni nguhutagia ukaigua wega ona hinde withiini ni wega nginya ukamuragia ni mwena uyu kana ni mwena uyu ni harugo gukana na ukienda to menye G-sport ya mundu the stick wa ciko ciamwe na kwa atumia na iretu ingi mana tumira indo nyingi muno magatumira vibrators kwi matumagira nginya gojeti kwi matumagira cucumbers kwi matumagira indo nyingi muno agatindika G-sport nginya githuri na guti mundu wakinya githuri ni gukinya kabatio G-sport gatindikwo na cucumber na kurugogo muthuri akare muno gukinyagira na ku uguo ni wega uragia mutumia waku muthuru waku nawe mutumia nawe raga muthuru waku ni ha na wona karati bedroom kana gojeti ugate no watumia kaide mere ucio guti waga no muruto ucio na gutire kindu kingi guturia ukombo-ini ta go fake kindu ati utore na cucumber bedroom kana karati na aingi matumira cucumber ona kwiro kwa thugeta ati cucumber atumia matiriendagirio na iretu atire mastumira uru muno mathi gutire kana cina kuria thiini no menye ogu urathi na mbere na gwika ogu iyo ni masturbation na masturbation ni addiction ni undu utangihota kwiruta ho urithia he na muthuru waku arikia kaikigira haria kioro cucumber yaku gatindikana nayo ukaigua mutumia agikaya ebavu akiuga abu ni tondu ni erikirie kana ni ugaga abu niki ogasim ni kuigua wega na abu yagu no kumigua ina mundu waku hau nginya mutumia no akurume hendo akirikia hendo arakinya ogasim no igue nginya akurumite kana gukunye guku athuri ingi marire mahaho uguo cianda-ini gukunyu kana no kumugongo hende yo hende report yukite wega muno hende report iroka ungera kumenya mundu urikagia rwathura ingi haha uguo ni mari hanya haha uguo ni kuhanyo mabakirwo rikia mundu wakwa hende rugo mutumia nake emukenu riu nake riu akiuga abu kuria na gojeti nake no na thuri no uguo nao mahuana kwa thuri meka masturbation nginya mena atumia urakora mundu na mutumia wake ni aikanete na mena ke bedroom na mandasho ni aremo no ni areka masturbation we mwenye urotoe masturbation ni kunyonga manki kana kwinyita megwate menyita megwate magathie bedroom na thabuni age magatumira ona kwi mundu ajite ndagitari ni ndumagira matress yako he andu ndurite irima haka maguta ma gukama ndaka hu ni obangagira wira wakwa uguo uhoro wa masturbation kana uhoro wa tumenda kupiga punyeto kana kunyonga manki ni undu real na ni effect nyingi muno effect ya mbere ni kurikia ihenya effect ya keri ni karungo kamute gacoka na thiri ko kauna wakaguku ndi kana wakaguku nyama gathia go guteka wakaguku lava ni ikoragwo stage ya ni yake ikoragwo stage ya keri ya kigunyo kana kihuruta kana something kanyamo kahuana geta wakaguku tokoragia wakaguku wathire na ku wakaguku gwitu ndi nako eko mutu weko no guo na wandu angi makoragwo tondu wa masturbation mundu ena muti mwega mundu wahota gukona bazuka njega kagacoka na thiini kaigana ou mutumia nake atore kwa kayaga ni kanya mata gatangifata mundu igwe na ikongwira mutumia akorora agacomoka atumia me mathara ro atumia rega matitiragia na kora magwa ne kega makahinga maguru wega magathakira ha iguru no menya mutumia ona thakira ha iguru tamia no igua wega na agakera na karikia doctor iuri thona mathara matutengeririe budo andika ni seminar to kwambia riu guthie nja riu tukorwo tukiariria andu tuthie nja riu tume kwibanga riu tumitware macina ni getha tukorwo tukiariria andu can be ritekaga uguo so ni njui cha muni araigua we need to go out ni atukinyire twethe athuri othe moke thiini wa seminar ici ni getha tumaririe ni getha uhoro ucio tuike ukorwo ikinyanira no
to ndio na madhani ndenda kumuhe omudu opportunity your message to men or to families 2023 because ino ni opportunity twinayo na ni hindi turambiriria mwaka na nije mwaka ni hindi maraseti goals ciao ni gwenda tugie na mweke wa gukorwo tukiariria families nitwari maundu maingi muno hi ugeo kanya korwo ukiariria thuri na atumia uhoro bigi kwambiriria mwaka hi ungi matara atia ni ingiuga ati as a family tondu ni mwahikanirie na tikuringiririo mwaringiririo ni kwiyendera mweyendeire number 1 andu matuike a guthikaniriria mugaikara thi mugathikaniria mugabanga maundu manyu mwe hamwe mutumia ndakaigue ta atarathikiririo kana ta atarandastandwo muthuri ndakone ta arairwo ingiuga andu mathikaniririe number 2 no njire muthuri na mutumia murore maundu maria macokagia kihiko kia nyuthi angiko ni maundu ma mbeca ikarai thi na mumariririe okorwo ringi muthuri ndakoragwo accountable kana okorwo ringi mutumia nake ni aheanaga demands tangituika met unrealistic maundu unrealistic muikare thi muiguithanie uria mukurani mucie wanyu Biblia yugaga ati andu eri matingitwarana hamwe matambite kwaraniria ingiuga maundu maria mamucokagia thi okorwo muthuri ni uruma mutumia waku 2023 cokia irumi thi tigana na irumi okorwo mutumia nawe ni ucinuraga muthuri waku na you know na guthi kumucambia na ku horera mwaka wa 2023 ikarai thi na mubange uria mugwaka mucie wanyu gutire kindu gia bata tandu maraneirie na andu maraiguithania okorwo ni uhoro wa ciana tiga ikugayania ciana reke ciana cimenye baba na mami ni matwendete ithuothe na mwi kindu kimwe njoke unjitikirie ndambure andu teri kana atatu maratwirorera hena mwanake na ni muthuri witagwo Chege wa Elite Kinyozi kuria Bahati Center ni kwenjenjaga ni anyenjire wega muno Chege Ngai akurathimira njire mitambo-ini hena mundu uretwo Mojos wa Gaswe kuria Thika na tena hena amayanko gwitagwo Karanja wa Njuru kuria macina na ngeithia andu othe a macinari my brother Tony andu othe a macinari na arutwo othe a Mahindu Primary 1999 majigire ndimageithia na ni maratwirorera okay thank you so much thank you Pastor Ben wambere undu ringenda kwira andu aitu nigetha turikiririe ni kumera ati undu wothe wambiririo na Ngai no kehokerwo Ngai ni wagiraga uguo either kana nimekwambiriria mwaka uyu nigetha family na micii rugame ni wega kuhotha miturire yao yothe na maundu mao mothe kuri Ngai na ni njui wona tweka uguo micii ni kurugama tondu mucii wambiririo ni Ngai na andu matikanerwo ati kiko gitirugamaga na gitituraga kiko ni gituraga na ni kirugamaga tondu kiambiririo ni Ngai ngirikiririe ngugi wa Karanja no nyende gukiuga ati tariki 17 mweri wa keri ni ngakorwo na kesha kuria kanitha-ini gwitu Dandora phase 2 na ninginyitite arata aitu na thikiriria aitu ugeni na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa utongoria tukoragwo tugitongoria ni Bishop Irene na atongoria angi tukoragwo nao ta mundu gwitwo Nancy Maina Judy Njoka na andu megwitwo Eunice Waweru na Patrick Waweru othe tukamacokeria ngatho na tukakiuga ni ngatho tucoke tugitambure andu maigana na maragitwirorera ni ndi na andu aingi muno ni ndi na Maina overseer murimi contractor wa kuria Muranga Reverend Mungai me kuria mwena wa Juja na mundu gwitwo Reverend Debbie Joseph na ni hari na mundu witagwo Dennis Karinga ni mwana kamurata wako muno hari G7 ajiraga ndiumaga hau tondu ni endete guthikiriria mitambo ino itu ya Kameme TV Ngai murathime na mwike wega thini wa social media Pastor Ben wa Migate thini wa YouTube Pastor Ben wa Migate na namba yako ya thimu ni 0705 377 777 0705 377 777 Ngai wa murathime na mwike wega murori magukumia na muturio ni Ngai ni tumwendete muno. Thank you so much asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno ngwiririe hena mundu tutanarikie tabarira nguhe ciringi ingi na ingi ciringi 500 na mbeca icio ndinacio nicio ndenda kunengera mundu no ndiranengera ni uroko ya thimu yake wathi ku M-Pesa riu ni hindi turamucagura hindi turamwetha oya thimu yaku uthi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 31 account rimwe gikira jaza wikira ciringi 99 na wariki wikira ciringi 99 wikire okay na ngacokia ngatho cia mwanya muno guku social media andu no kwari horo wigi wa kuhuhana Joseph Kareithi witu Joseph Kareithi Yes. Mwega.